bururi tugushanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩitaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro FM ona murukairĩte Inooro noyo ĩracinamu. Inooro FM Inooro mĩaraho. Maobitha a IPOA kwambĩrĩria ũthuthuria wa tharĩko ĩrĩa yatabanirio kanitha-inĩ wa ACK wĩtima mwena wa Uthaya Nyĩrĩ. Mwĩrĩ wa mũtwarithia wa bodaboda gũkorwo ũtetwo mwena wa Mũtitũ mwena wa Kĩamba Molo, na atwarithia a matatũ na bodaboda kũrio manine ngucanio ciao. Unapotarget Gachagua utapata kwamba sio Gachagua aliumia pale, waliumia ni watu ambao hawana hatia, wakina mama, watoto, bishop. So inakuwa kanisa limeharibiwa pale. But I can assure you, and I want to assure the community and the church, it won't happen. Ndio wakororagitwo ni chairman wa Riva bodaboda etagwo Maina, na ucio nake oragitwo iyo warogotirwo iyo mande ni mechanic wake ni andu a itura rimwe, na ni gukuana makuanite uturenda tumenye thirikari niki kurathi na njira. No he undu maraugire ati ni megucokia uhoro wa Camges aria mamarũgamagĩrĩra makorwo makiga security. Acio ti security maraiga, marenda kwanjia haro na andu Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma mĩaraho ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya maobitha a borithi IPOA nĩ rwambĩtie ũthuthuria wa tharĩko ĩrĩa yatũngirio mũingĩ kanitha-inĩ wa ACK wĩtima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Uthaya kaunti ya Nyĩrĩ mũthenya wa Kiumia. County Commissioner gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Joshua Nkanatha augĩte nĩ maranyitanĩra na maobitha ya gũtabania ũthuthuria ũyũ. Nkanatha augĩte maobitha kuma honge-inĩ cia IPOA na rũhonge kĩũmbe rwa ũthuthuria makoretwo itũra-inĩ rĩu makĩoya riboti kuma kũrĩ mũingĩ ũndũ ũmwe na ũira wa gwĩka ũthuthuria. Oho Nkanatha augĩte nĩ megũtigĩrĩra ciĩko ta ici itikahanĩka rĩngĩ, akiuga wothe ũgũkuruhana ndarĩrishaga guoko kwa watho. I want to confirm that the investigations was begun immediately, and as you know that even our offices were accused, cannot investigate yourself. So the DCI had already begun investigations, but the matter was taken up by IPOA because some of our offices were accused. They handed over the file to them, and we know that they have been around taking and recording statements. So we expect them to come up with findings soonest possible. I can assure you that you are not going to see anything like that. But I can assure you also the DCI is handling those other issues, and they have forwarded the files to relevant authorities. So we are expecting, or we are also waiting to see what will happen. As they are doing the investigation, they forward files. From there now we wait. But I can assure you, and I want to assure the community and the church, it won't happen again. Maya magĩthiĩ na mbere rĩtanano rĩraikio kũrĩ maobitha borithi gũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho kũrĩ arĩa othe mekũnyitĩkana makuruhanire harĩ tharĩko ya kanitha wa ACK wĩtima kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ekinyĩtie marĩ na atongoria angĩ. Na makĩria mwena wa Mombasa, atongoria maugĩte nĩ ũndũ wĩ thoni kuona nyũmba cia ihoero igĩtharĩkĩrwo. Oho nĩ morĩtie maobitha borithi matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Francis Madi. Tharĩkĩra ya kanitha wa ACK mwena wa wĩtima kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩa yahanĩkire mũthenya wa Kiumia ĩthiĩte na mbere na kũmenererio nĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ hamwe na atungatĩri kuma mwena wa Mombasa, makiuga ũcio nĩ ũndũ ũtabatiĩ kũhanĩka na arĩa othe makuruhanirio gĩko-inĩ gĩkĩ mabatiĩ gũtacũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Ũyũ nĩ Josephat Msungu, ũmwe wa ateteri ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ Mombasa. Ukweli ni kwamba ni kitendo ambacho hakifai katika yoyote ambayo alihusika, iwe ni Gachagua alihusika, iwe ni serikali ilihusika. Ukweli ni kwamba kitendo kile hakifai. Mahali watu wanafanya ibada yao, unaenda unarusha matia gas, mnaleta sintofahamu. Ninakemea kitendo hicho na ningeomba serikali pia iweze kuingilia kati. Wale polisi walihusika, kwanza tunavyoongea sasa hivi wangekuwa wamestopishwa kazi. Hakuna haja ya kusema kwamba wanachunguzwa. Mathiĩte na mbere na kuuga kanitha na nyũmba cia ihoero nĩ handũ hatheru na hatibatie gũkorwo na ngahĩha o ciothe, makĩũria thirikari ĩtigĩrĩre wĩyathi
wĩyathi wa nyũmba cihoero nĩ wathingatwo. Na ningeomba kwamba wanasiasa ama serikali iwachilie uhuru wa kujieleza, na kila mwanasiasa apewe nafasi ya kujieleza, whether kwa serikali ama kwa upinzani. Hiyo ndio demokrasia, because unapo target Gachagua utapata kwamba sio Gachagua aliumia pale, waliumia ni watu ambao hawana hatia, wakina mama, watoto, bishop. So inakuwa kanisa limeharibiwa pale. So with as much as target Gachagua, like utapata kwamba waliopatikana pale sio Gachagua. In fact Gachagua alikuwa safe kuliko wale ambao waliumia pale. Uyu nake ni muteteri wa yoto cia umundu ni Christine Kabuya akiuga he bata ari othe mekunyitikana na mahitia makinyo igoti-ini na mahingũrĩrwo thitango niguo undu toyo ndukanecokere ringi. There is already a mistrust kati ya jamii na maafisa wa usalama. Already vitu ambavyo tunaweza kuvifanya kama jamii na pia kama mashirika kuweza kuleta uwiano na usalama kati ya hizi pande mbili, already sasa mapolisi wenyewe wanaweza kuvunja. Tunaitisha kwamba IPOA, National Police Service na Ministry of Interior to take action against these police officers. Adoini ya Inoro FM kuma guku Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Muingi kuma Molo ni uthingatite maobitha borithi mwena ucio kwambika utuiria wa gukũrana kiria kiracũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mũtwarithia ũmwe wa nduthi taũni-inĩ ya Molo. Mwĩrĩ wa mũtwarithia ũyũ ũrakorirwo mũtitũ-inĩ mwena wa Kĩamba mũhaka-inĩ wa Molo na Kuresoi ya rũgongo. Na kũrerĩkana mũtwarithia ũcio wa nduthi marĩ na mwanake ũngĩ ũrĩa wakorirwo ũragĩtwo mũthĩ wa Jumatatũ itũũra-inĩ rĩa Mũtirithia. Rĩu ciũria nyingĩ ikĩyumĩria kĩrĩa gĩacũngĩrĩire ikuũ cia erĩ aya, na rĩu atwarithia nduthi mwena wa Molo marakaya wongerereku wa gũkuua ũgitĩri mwena ũcio, kũrĩa na nduthi ciao ikoretwo ikĩiywo nginyagia mathaa-inĩ ma mũthenya. Mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna nĩ ũrarumanĩrĩra na ici. Mĩhang'o ya gwethana na mũtwarithia ũcio wa nduthi ĩrakinyire mũthia hwaĩ-inĩ wa ira thutha wa mwĩrĩ wake gũkorwo mũtitũ-inĩ ũmwe mwena wa Kĩamba, thutha wake gũkorwo agĩte kuma mũthenya wa Kiumia. Na hena ũngĩ ũrakoretwo oragwo harĩa mũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ. Twĩna kĩeha mũno ngoro. Jensi twena ruo muno tukiria atiriri jensi tugugithiko tukere wira na toya nduthi nigetha mundu ahaco agekora urite. Kuringana na aria mararutaga wira na mũtwarithia ũyũ taũni-inĩ ya Moro mekuire ari hamwe na mwanake ũrĩa wakorirwo ũragĩtwo mũthenya wa Jumatatũ. Kĩriga kĩnene arĩ gĩtũmi kĩa erĩ aya gũtũngio ngero ĩyo ya ũnyamũ. Ũndũ ũyũ wakorwo ũragĩtwo nĩ chairman wa River bodaboda etagwo Maina, na ũcio nake oragĩtwo iyo warogotirwo iyo mande ni mechanic wake. Ni andu a itũra rimwe na nigukuana makuanite rĩu turenda tumenye thirikari niki kurathi na njira. Mugana andu ago kumatingĩgũcoka kumakua tondu angĩkorwo kurehe mũndũ ũcoke ũrago we no ũkĩo nawe. Rĩu tũkũhoya thirikari ĩtũrore mwena wa security mũno. Atwarithia a nduthi macakaĩte wongerereku wa ũhagũku wa ũgitĩri mathaa-inĩ ma ũtukũ, harĩa nduthi ya mũtwarithia ũcio iracokire kuonekana ĩtiganĩirio mwena wa Kandenye. Nduthi kwĩna nduthi ta 20 jie wathiĩ kũrĩkia rũni cigathiĩ ta mũthenya wa Jumatatũ he nduthi yaiyĩtwo na nduthi ciraiywo mũthenya ona ti ũtukũ nĩ mũthenya. Mathingatĩte atongoria mwena ũyũ kũhĩka kũgathĩka matawa ma kũmũrĩka ũtukũ matũũra-inĩ ma Kĩamba na Mũtirithia, kuona mathiĩte na mbere na gũkũra na koguo kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ. Na hena ũngĩ ũrakoretwo oragwo harĩa mũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ. Twĩna kĩeha mũno ngoro. Gĩcagi gĩkĩ gitũ gĩa Mũtirithia gĩtũrĩte kĩhũranĩirwo anga nĩ Kĩricũi no othe anga nĩ taũni, na ithuĩ nyo tũhũraga kura taũni kũrĩa Kimani tũgũkũhoya ona angĩkorwo IEBC nĩ ĩratangathirwo hũranĩre itũra rĩrĩ ritũ rĩkorwo rĩ Moro, tũtigĩrĩre kwĩrwo twĩ Kĩricũi no tondũ nĩ tũiguaga ruo tondũ ona ithuĩ kura citũ tũhũraga taũni. Ithuĩ tũbonda Kĩricũi na Moro, twathi kũripoti Kĩricũi tũrerwo tũke Moro, twerwo tũthi Moro tũkerwo tũthi Kĩricũi. Twahoya jensi mũno Boychard ena thĩna mũno. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tukiuma Molo rĩu tũthiĩ mwena wa Gatũndũ, na kũrokire gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Mũhara Gatũndũ ya mũhuro thutha wa mũtharaba wa mbĩrĩra ũrĩa ũramunyĩtwo kwa ihinda gũcokio wĩkĩrĩtwo nyũngũ na wohetwo na nguo cia thĩiniĩ. Tunyitanire na mwandĩki Toero wa Mwangi ũrĩa ũrĩ itũra-inĩ rĩu rĩa Mũhara na nĩgetha atumenyithia makĩria ciĩgiĩ gĩcanjama kĩu. Werũ
Ngatho Shimonya mwana wa studio na urakenya mukira imwe kwa imwe kuma itura-ini ria Muhara Gatondo ya Muhuro na rucine rwo mothe guko ni kurokire gicanjama thutha wa mucio mwe gukorwo mutharafa kana kafurierera yitwo mutharafa ucio uyu mucokie wikiritwo nyungu ukohwo na indo ingita cindano na nguo cio na haha ndina ene mucio uyu na aikari itura riri ni ngoretwo korwo tukiaraniria nao nigetha makorwo magitura niki gikorwo githi na mbere twajiri na ritwa riaku. Hamare twajitagwo Beatrice wa Garimi wa Muhia na ndikuma katumakite ni tondu uhoro utirita ria mbere kuoneka mutharafu ucio ni wirika kumuyo no kaigwo murango-ini wa nyumba ya mwanake wa muthurio mwene mucio na uhoro ucio giteanirio na riu ningi ni kuma katumakire rucine mahinda maria muthuri mwene mucio akorire nyungu ikiritwo mutharafu ucio na cindano na gakuo ka mwana cinjohe na uthi mutune nitumakire muno na twarigwo ni ate kurathie tondu andu aria mekite ciko icio ti andu moi Ngai ni andu matoi Ngai tondu kurani moi Ngai matingika maundu ta mau ni kuronania kuna maundu marekwo ndumaine na magongona mararutwo maria andu mataramenya ni mariku na nitumakite muno thiini wa itura riri no twende hoi Ngai aria mahoyaga moke mahoe nigetha andu aria mareka maundu ta mau meyonanie na maumburwo nigetha undu ucio ndukanacokerere ingi baba itu ati giko gikitikia mbere mitharafa kumunyo thiini wa tufuri turia tu matura maya uguo ni ma mitharafa ya mbere ya munyuto o itura riri ya andu angi mari kaburi-ini na igacenjanio maritwa igacoka ikahandwo ithite west instead of east na andu aino ni mokire guku na andu magitagamania mahoya no horo cio kiriganira. Okay. Reke tukorwo tukiigua kuma kwi muikari ungi wa itura riri tatwire ati uhoro wigi biashara ni tuigua ati guku mundu igaga biashara thiko yake iri kahara niki girathi na mbere itura riri ritu rikoretwo riri uru muno urathomithia mwana akarikia cukuru agathiĩ university no mwana ucio gutiri akirikia cukuru uguo mwana ucio akahana teremirwo okira rucini wira wake ni agathiĩ bara agatinda hau bara hwaini akainuka ningi guko ukoretwo gukuru muno uhoro wa biashara wiga biashara thiko igiri ya gatatu gutire mundu agukugurira no uteire indo ciaku. Hihi indo iria riu cikiuma guku nyungu iyo na mutharafa cikwatia hujani moka kumana na nyungu na mutharafa urekirwo hau thiini na thimu ya mwana no ahujani moka na mahoya na nyungu ya turwo na yasini. Wedu wanyu ni uriku? Wedu witu ni ahujia kungigia ahujia megutunyitirira at least moke matuhoithie no tukene muno. Okay. Ngatho mwana wa studio na macio no mamwe ma mathina maria makigumiire itura riri ria Muhara aikari magikiuga ati ni marakienda mahoya na njira nene ni undu wa gukigeria kuhitana na maundu maria moru maragithie na mbere thiini wa itura riri ni horo tuguthie na mbere na kurumanira naguo na tukihunduke no horo makiria kumenyithia muthikiriria wa ceceni hakuhi na Inoro FM uria maundu makurigereria guku mwena wa Muhara kuma Gatondo ya Muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi ni ngatho muno Weru wa Mwangi. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ona thengia ya mwerekera wa president wa kuria arutwo aria matari maraingira grade 10 metikirio kuri ona arutwo matari marona mweke ucio na aciari na atongoria matiganite kaunti-ini ya Nyandarua maugite aingi ni ahinyiririku na matire mbeca cia kurugamirira mabataro ma ciana ciao nikio irio mucii na riu anyitite miruhungi-ini rwa githomo maroria thirikari kubacirira thogora wa mathomo na niguo arutwo othe magie na mweke wa guthoma. Ni mwandiki witũ Peter Mwangi uratariria riri kuri na arutwo aingi a senior secondary matari maraingira thukuru ni wagi wa mbeca gikundi kia arutwo kuma gicigo kia ubunge kia Ol Kalou ni kihuritwo njiki na kwarahura mwihoko wao wa guthoma thutha wa gikundi kia andu a wendi mwega kumanyitirira. Aya ni arutwo maumite micii hatiriirio ni thina wa wagi wa mbeca na uguo kuhotomia mwihoko wao wa guthoma ona mahitukite kigeranio gia KCSE kia mwaka muhituku. Tugukite kunyitirira ciana citu ciana iria citari iraingira cukuru grade 10 nio tugucemanitie haha Kalou ACK tukigeria gwetha wagiriru nigetha tuhote kuona ciana icio ni ciakinyanira na ni ciingira cukuru tondu guo niguo kwagiriire following directive ya thirikari to make sure ciana citu ciothe ni irathoma.
in fact ciana nĩ cikoretwo cigĩcokia nyingĩ tondũ ona kũrĩ amwe matarĩ maingira kinya cukuru no nĩ gũkena ndĩrakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Honorable Wanjiru Wachira gwĩciria ũhoro wa ciana citũ na twakena tũrĩ aciari tondũ ciana ici nĩ ikũroka gũthiĩ cukuru ona harĩa amwe me haha matiraingĩrĩte cukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca na wagi wa indo cia gũthiĩ cukuru. Kĩrĩa kĩratũmĩte nĩ tondũ kũringana na economy ĩrĩa ĩkuo nĩ tũĩ gũtirĩ na mbeca kwoguo aciari aingĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku kwoguo matirarĩ na mbeca cia kũhota kũgũrĩra ciana indo nĩgetha mahote gũthiĩ cukuru. Makĩaria marĩ kanitha-inĩ wa Anglican wa Olkalau hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno atongoria na aciari morĩtie thirikari gũthugunda ũndũ ũrĩa ciana ta ici ingĩheo ũtaari wa mwanya nĩguo kũmahotithia gũkinyĩra na iroto ciao ona thengia ya moritũ marĩa mamagũmĩire mĩciĩ-inĩ. One of the major concerns I've been having nĩ ũhoro wa mental health ya ciana citũ nĩ tũrenda tũkaria mũno ũhoro wa ciana citũ tondũ tũkoretwo na ingĩ mũno mareruta muoyo nĩ ũndũ wa struggles iria cirĩ mĩciĩ-inĩ kwoguo nĩ tũramarĩria mũno tũkamera meyũmĩrĩrie rũciũ rwao nĩ rũgũkorwo rũrĩ tofauti na matigakue maũndũ macio ngoro-inĩ ciao no mamenye Ngai nĩ akũmaririkana na makorwo marĩ andũ a kwĩyaria makĩria mũno tondũ twaga kwaria nĩkĩo tũranyitwo nĩ depression na angĩ makeruta muoyo na particularly ciana ici mũrona itarĩ iraingĩra cukuru. Thirikari metĩkĩre gũsupport ciana ici citũ tondũ ciana ici nĩcio athamaki a rũciũ na mangĩaga gũthoma no tũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtarĩ na tha. Ũguo no hoe thirikari support ciana ici citũ tondũ nĩ ciana nyingĩ mũno itathiĩte cukuru magerie kũmasupport ona mathiĩ cukuru. Oho thirikari no yũrĩtie kũbacĩrĩra thogora wa gĩthomo nĩguo ciana nyingĩ tikorirwo nĩ mweke wa gũthoma. Ngiriboto-inĩ wa FM kuma taũni ya Olkalau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ amũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thaa 8 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ watu gĩnotana. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkubĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũrĩa andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ wero maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket ya kule nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika.
watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu muranime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inooro rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ no ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2 hash wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297 Inooro ceceni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ we wĩra-inĩ we wabici-inĩ we mũgũnda we biacara-inĩ we ngari-inĩ we nduthi-inĩ we petrol station-inĩ we thibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri no kanitha wa kũrikĩria na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ona ni ndĩ mwega ndirĩ na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra harĩa hothe ũrĩ tamaka nĩ wĩkĩte itua rĩega nĩ kwenda gũikara magũrũ-inĩ ma Jesu at the feet of Jesus maũndũ maku maririkanwo na marorwo na marũmbũiyo wega mũno makĩria rĩu ũhoro wa nakinya hau twĩ mweri wa Januari nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ tondũ no ũmũthĩ gũtuke rũciũ gũkie gũgĩtuka gũtuke twikore February Ngai nĩ mwega na nĩ atwendete na nĩ akwendete na thekio mũno na Ngai arogwĩka maũndũ mega na nĩ wĩkaraga mĩtambo-inĩ ya Inooro tũkarikĩria tũkomanĩria tũgekĩra na hinya na tũkehoka Mwathani na tũgetĩkia Mwathani na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe tũkerekereria kwĩ Ngai nake Ngai agoka na akeyonania kũrĩ ithuĩ maũndũ matũritũhĩra na kwarũra twegiritania na Mwathani tũgatoria twegiritania na ũmenyo na ũũgĩ witũ tũgatũma maũndũ maitũ makaharagana nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na arũmbũyagia andũ ake mũno makĩria arĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 24 thekio nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro gũtua kanitha wa kũrikĩria kanitha ũrĩa mũnene mũno na nĩ atĩ gũkũ kwĩna mbia ciaku kũrĩa gwa changamkia Krisi nĩ kũmenya Inooro tabarĩra cia Inooro memerekia Inooro na ũkahota gũcokia ciũria ikoniĩ Inooro ugathi harĩa ũragĩra thimũ yaku kahinya *236 *2 hash *236 *2 hash ugacokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inooro ũkĩrĩkia ũguo rĩu wewe etereria ũhota ina changamkia Krisi nĩ hĩtũkie na gaterefo nĩ BCLB license number 0000297 Inooro muciĩ wa ũtugi na ũtana na tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria nĩ kũrĩkia tũrarĩkia Januari tũkũmĩrĩkia atĩa ũramĩrĩkia atĩa githĩ ndwarĩ kuo mweri ĩmwe ũkĩandĩka maũndũ marĩa ũgũkorwo ũkĩenda gwĩka mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 na ũkĩmandĩka na namba nene na ndemwa nene nginya mathomeke nginya nĩ mũndũ ũkwenda gũteng'era no rĩu nĩ atĩrĩrĩ Januari nĩ gũthira ĩrathira riũa nĩ inene na no kũroira Ngai no mwĩhokeku na kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũkũrĩkĩrĩria mweri wa Januari atĩa
ukurekereria na mateta na gwicokia kana ukurekereria na njira etari atia muru na mwari wa ithe witu ni atiriri wenda wega na wenda guikara wega ni urekererie mweri wa Januari na njira ya gucokia ngatho no ti kunuguna na kung'ong'oira na njira ya kwira mwathani ni wega maundu-ini mari mothe na njira ya kwira mwathani ni manatitharu ni agirire ukurekereria Januari na kwira mwathani ni wega mwathani ni tondu gatagati-ini ka maundu mothe ni utwaranite na ithue ni ukoretwo amwe na ithue kuma twambiriria mweri wa Januari ugatwarana na ithue ugathie na ithue ugathie ugituhotanagira ugathie ugiturumbuyagia ugathie ugitumenyagirira na nitukuonete gatagati-ini ka maundu mothe na nikio Paulo akiandikira Thesalonike marua ma mbere murango wa 5 muhari naguo no wa 18 na noguo ngwenda twiririkania twirurumure na mwatukirekia Januari tutikemene tutigecokie no twire mwathani ni thengio ni gukorwo ona tuigite muoyo maandiko maroiga ati thiini wa First Thessalonians chapter number 5 verse 18 maundu-ini mothe ri cokagiria Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu ni gucokagia ngatho maundu-ini mari mothe muremi mwagethie na akihariria mugunda wake na kihanda irio na agieterera mbura yure mbura ni kura aca mbemberi ikiambia riu ciagikura zikiambia gukura ikiambia kuhomerera na gatagati-ini ka mau Ngai agiuka na muremi ona kunegena negenaga riu ndahandire gutiroira kari atia nake yuria ciuria nyingi muno makiria na gatagati-ini ka mothe guikarakara mbura ikiura na mbura ira mbembe ciake igikura ikiruha igithagara igiciara na mahatha na ithatu akigia na uhoro ha gukunguia ahambiriirie na kunuguna na kuneteta ona gutetia Ngai ati ndirahandire riu handu roithia mbura no Ngai agicoka agiuka muru na mwari wa ithe witu tukirikia Januari ino no mwaka turikirerie na gucokia ngatho tutekunegena ni tondu ringi na ringi maundu mokaga matiukaga ati nigetha tuone uru mangi mokaga gututeithia mangi mokaga gutuguna mangi mokaga kwarahura meciria maitu muru na mwari wa ithe witu ira mwathani ni wega ona korwo ndiekete ona nona mwathani ri ni njui no uguka ona korwo maya na maya matikinyanire mwathani ni njui no uguka ona tu ukorwo wi muoyo ni gitumi kiiganu gia kwira mwathani ni thengio gia kwira mwathani ni ngatho gia gucokeria mwathani ngatho wina gitumi kiiganu gia kwira mwathani ni wega ona gatagati-ini ka mothe ona korwo Januari ni yathirari twina gitumi gia kwira mwathani ni wega no atukiria Januari turaingira Februari muru na mwari wa ithe witu tukirekereria Januari rekereria na gucokia ngatho no ti kunuguna ti kunegena ti guteta ona ti gutinda ukinegenera mwathani Ngai ni tondu twarwo ni Paulo akiandikira Thesalonike marua ma mbere 5:18 maundu-ini me mothe cokagiria ngatho Ngai tondu uguo niguo endaga thiini wa Kristo Jesu njiraga Jehova ni wega maundu-ini makwa me mothe njiraga Ngai arogocwo gitumi macio mothe ni oi na nie nyamukire maria maroka memegona kana memorunia gikorwo maroka nigetha Ngai ambarario reke mokia maundu ni uri gitumi kiaguo muru na mwaru wa ithe tukirekereria Januari iha mwathani ni wega ni watwarana na ithuĩ rihwa-inĩ inene mathĩna-inĩ manene amũkĩra ngatho ni wega mwathani mũtungatĩria ni wa Kamau njĩraga Jehova ni wega maundu-ini makwa me mothe oh yes Njĩraga Jehova nĩ wega maundu-ini makwa mothe niĩ njĩraga Ngai arogocwo gĩtũmi macio mothe nĩoĩ nyamũkĩre maria maroka memorwo na kana
Ngai andiganĩirie no mũgambo wake no ũyũ nyamũkĩre marĩa maroka memorwo na kana memegania gĩkorwo maroka nĩgetha Ngai ambarario reke moke Shesheni hakuhe nawe Tucoke ya mwathani ngatho kũrĩa guothe andutĩte nĩkuri nĩona mĩambato irĩ ndona andiganĩirie nyamũkĩre marĩa maroka memorwo na kana memegania gĩkorwo maroka nĩgetha Ngai ambarario reke moke nyamũkĩre marĩa maroka memorwo na kana memegania gĩkorwo maroka nĩgetha Ngai ambarario reke moke agĩkorwo maroka nĩgetha Ngai ambarario reke moke njĩraga Jehova nĩ wega maũndũ-inĩ makwa me mothe thengio mũno mũtungatĩri wa Kamau ũgeitharia kanitha wa family of kũrĩa Kiambu Town ndona Lucy Pius ya mũgekera wa Kĩhoto Njenga Jacinta Mugoe Mamwangi Mheshimiwa Jeremia Themendu aka Mofaya akũrĩa Kayore Central na ũgeitharia Kayore na by the way Sunday ngahunjia PCA Kayore Church ndarĩkia kanitha wake mũrĩkia Inooro Sunday ĩno ya mweri ĩmwe Mase wa Karimi thengio mũno mĩthamo wa ndũndũ nĩ ndakuona na James Bogwa athengio tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kũmwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na kũmwĩhoka na kũmwĩhokera mĩtũrĩre itũ na kũmwĩra nĩ manatitherũ Ngai wĩ mwega wĩ mũtugi wĩ mũiguatha nĩ Ngai wa magegania nĩ Ngai wa mwanya nĩ Ngai ũkaga na akahotanĩra andũ ake na akamarũmbũiya atĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrainĩkĩrĩria mweri wa Januari arĩ na ariĩ ithe witũ tũra tũcokia ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe na ũkorwo twĩ muoyo hena gĩtũmi kĩiganu mwathani nĩ atwĩkĩte wega mwathani nĩ atũrũmbũĩtie mwathani nĩ atũhatũrĩte na agatũtongoria na no ekũrũa mbara citũ ona tokiwa nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte gatagatĩ-inĩ ka macio mothe na ngũririkania tondũ nĩ mũico wa mweri ũmũthĩ nĩ mweri 29 wa Januari kũrĩa gwachangamkia Krisio guthũke kuo kwĩna mbia ciaku kũmenya tu Inooro tabarĩra ciayo amemerekia Inooro ũgathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ũkahihinya *236*2# wahihinya *236*2# wacokia ciũria ũthũikonie Inooro icio mbia ciaku na changamkia ndĩgatha kwa mũtakithĩ mĩaka 18 nĩ hĩtũkie na ĩgatelefoni BCLB license number 0000297 Inooro shesheni hakuhe nawe na nĩ atĩ ũndũ wa kerĩ rĩrĩa rĩothe kwarũra na kwaritũha na maũndũ marigithia nĩ atĩa ona tũgĩtiriha mweri wa Januari tiga gũtinda ũgĩtindĩkania maũndũ marĩa mararĩ kuo marĩa makoretwo kuo nĩ tondũ wa makua na wa matitika ona ũkĩrora mweri wa hĩrĩ nĩ ũkũritũhĩrwo nĩ ũkũremwo nĩ mũrũgendo rekereria maũndũ macio makũritũhĩire kũrĩ mwathani maũndũ macio makũremete maũndũ macio makũrigithĩtie maũndũ macio remetwo nĩ gũkinyanĩria maneane kwĩ mwathani manengere mwathani ĩra mwathani arũmbũyanie namo mwandĩki wa thaburi ya 55 mũhari wa 22 maandĩko maigaga rekereria mũrigo waku na harĩ Jehova niwe ũrĩgũtiragĩrĩra ndarĩ hingwa ngĩreka ũrĩa mũthingu enyenyeke twerwo atĩ mĩrigo yothe all our burdens we cast them unto the Lord turekererie mwathani mĩrigo itũ tuwachirie Mungu mizigo yenye tumebemba tumetitikana okarogwe githweri ta kiu rĩu tumirekererie kwa mwathani twĩra mwathani tukuĩre no tutitikĩre no we watwĩra thĩinĩ wa thaburi ya 55:22 atĩ nĩ ũgũtũrũmbũhĩria mĩrigo itũ nĩ ũgũkua mĩrigo itũ tũkũrekererie haleluya nĩ harĩ kana keho gakuĩte mũrigo nĩ wakanditũhĩire mũno gathia makinya manini kana gakaiga mũrigo thĩ gathiago hanini gakaiga mũrigo thĩ na baba agĩkona na agĩthia gĩgateithia na kana kona baba ũrĩa thukia mũrigo ũcio na ũrĩa ũkwakiwa kaĩ mũrigo ũyũ uma mũhũthũ atĩa na nĩguo wĩ mũritũ haha nĩ atĩrĩrĩ harĩ kana mũrigo ũyũ warĩ mũritũ
no hari mukui ikana niko gwakona he muritu no gwacenjio uria wa ukuaga na baba wake woya na akiukua murigo ukihutha ithuĩ no taguo twĩ ciana cia Ngai no tũtitikane na mĩrigo no tũtitikane na maũndũ no twarekereria mũrigo ũyũ he Mwathani torĩa twerwo Mwathani nĩ worĩtũrũmbũyagia nĩ worĩrũmbũyagia mĩrigo itũ nĩ wagũtũkuĩra nĩ wagũtũhũthĩria mĩrigo harĩ na aria ithe witũ nĩ mũrigo ũrĩkũ ũcio wĩna guo kũritũhĩire nĩ maũndũ marĩkũ macio makũgĩteire hinya mweri wa Januari mũrigo ũyũ ũtwarĩre Mwathani no ta harĩa tugaga ũhoro wa mũrigo nginya warĩ wa mehia to wa maũndũ matiga to wa maũndũ ma mũtũũra na mehia nĩ mũthara faine wa Jesu ndatwarire mũrigo wakwa ĩwathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ina mana titherũ ona nĩ atĩrĩrĩ Mathayo 11 mũhari wa 28 Mwathani Jesu atwĩraga kamuni maze inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia harĩ na aria ithe witũ tũgĩtiriha mweri wa Januari mũrigo ũrĩa wothe ũkuĩte wa mathirĩ wa mathĩna wa ndwari wa mehia wa mũciĩ kũritũha mũrigo ũcio ũrekererie Mwathani na torĩa twarĩrio nĩ Thaburi ya 55 mũhari wa 22 twarekereria Mwathani mũrigo witũ nĩ arĩtũtiragĩrĩra nĩ arĩũkuaga na ndarĩrekaga arĩa athingu menyenyeke merengera mĩrigo yothe harĩ Mwathani ona ya mathĩna na ya wagi na ya kũhinyĩrĩrĩka ona mũrigo wa kwaga mbura tũnengererie Mwathani aturĩrie mbura na tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru acirika nĩ tuge ameni tukĩinaga rũrwa Nancy wa werũ ndĩnyonete wega waku na niĩ ngoya icoki rĩaku nĩguo ndĩrute narĩo Mwathani gũkirĩrĩria o nginya ngainũka nane mawenge munene ninyonete wega waku no kirĩrĩria waku otugi na wendo waku na niĩ ngoya icoki rĩaku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngainũka we baba nĩ weranĩire arĩa marĩ gwetagĩrĩra marĩũmbũkaga ta nderi mathiage na matinoge tondũ wĩ hamwe nao gĩkeno gĩaku nĩkĩo hinya wao nĩkĩo ndoiga ninyonete wega waku no kirĩrĩria waku otugi na wendo waku niĩ ngoya icoki rĩaku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngainũka kĩnyũrũrio na ũkĩregwo nĩ andũ mũndũ wa kĩeha na ũrĩte thĩna no gĩtuĩka mũndũ hithagwo thio nĩ andũ agũkũ thĩ na ũkĩmenwo nĩo ninyonete wega waku no kirĩrĩria waku otugi na wendo waku na niĩ ngoya icoki rĩaku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngainũka nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ gũtũũra ngũinagĩra Mwathani ndũre ngocithagia rĩtwa rĩaku
no kirereria waku no tugi waku nisio magegania Mwathani wetu nyonete wega waku no kirereria waku otugi na wendo waku niekoe shokiri yaku negwaderu tenawe ukirereria ginyaga inoka gigatiga gukuinera Mwathani gutura goshithagia ritwa riaku wega waku no kirereria waku no tugi waku nisio magegania ninyonete wega waku no kirereria waku otugi na wendo waku niekoe shokiri yaku negwaderu tenawe ukirereria ginyaga inoka Oh yes, gukirereria ginyaga inoka etagwo Nancy Waweru ni nyonete wega waku mitambo-ini ya Inooro FM. Asante sana haria hothe uri ukitwamukira tukirikiria ona tukiumaneria tukirikiria mweri wa Januari tukira Mwathani ni agiriire tukimwihoka ona tukimwihoka ni tondu wa matuko maria meguka thutha-ini na rio ritwa ria Mwathani goco jitagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai muturu wa mwiro ni honokete Jesu ni Mwathani na ndigukarata oraguite thayo na umithio wa witikio no gwete na no wega haria hothe uri urathimo twarithia boda twarithia ngari aria mwenja wa bururi a shosho wa Ruhiu na team president Vivada haria hothe uri wana kuria gwachangamkia ndukariganirwo *236*2# na ni atocokesheria thuikoni Inooro besha bari ni gwetaira changamkia ndigatha kwa mutakithimia 18 cio thino kuere meshio thake na wigirire kichangamkia ni tukienega telefoni BCLB license number 0000297 Inooro mushie watu Inooro na ninge ni ati tukirikia wenda kurikireria wega mweri uyu ni urikirerie na witikio ati rucio ni gukagira uriganirwo ni maria mahitukite uriganirwo ni thina uri urite mweri wa Januari urathira uriganirwo ni ruo ruria wonete uriganirwo ni maria ogereire ugie na mwihoko na kirigiro na witikie rucio ni rwega gukira umuthi Paulo akiandikira Filipi thini wa Filipi 3 mweri wa 13 na 14 aria ithe witu ndikwiona ta ndikitie kunyita no undu uria njikaga no umwe atiri ni ndiganirwo ni maundu maria ndigite na thutha ngatamburuka nyite maundu maria mari mbere yakwa ri ngierutaniria guthio na mbere nigetha ngakinya handu haria hakinyagwo na ngaheo kiheo kiria kiheanagwo na kio ni gwitwo ni Ngai thiini wa Kristo Jesu niguo thie iguru ati ni kuriganirwo ni maria ndigite na thutha ngatamburuka nyite maria membere ni kuriganirwo ni mathina ma Januari uhane mundu gutengera ategeria aria mathia makihuguraga ni mahitukagwo ni aria maratengera nao no mutengeri uria hotanaga akoragwo akirora finish line ona ari haria kiambiriria kia ihenya muru na mwari wa ithe witu na mutuire no guo kwenda turore gutorania turore kurikia wega turore kurikia na witikio ona tugie na kiriro mweri wa iri ni ukwagira ona tugie na mwihoko maundu ni mekwagira ona tugie na mwihoko ate thutha uyu kiria giothe tubataire na twirigireire ni gikwagira twitikie Ngai biu tumwihoke na tumwende muru na mwari wa ithe witu na mweri wa iri ni ukwagira maundu ni matatu kirikia Januari twarwo ndu wa mbere ni tucokie ngatho handu ha kuhoira na kunuguna undu wa keri twerwo mirigore yothe tuthikite turekereria Mwathani na wa gatatu twerwo tugie na witikio rucio ni gukagira ithe hatirabatarania witikio ta wa mwana ni gukwihoka ta mwana uyu ni Paul Mwahi kanitha no wa kurikiria Ngai aroturathima na rathima we wothe wi mitambo-ini Msogudi Ngaro Royce Kairo Grace Muthoni Nancy Munge kuri kugigocaria ariria ngoro no yakwa ni kwirireirie we nokia weru-ini uyu rigiku ni uwi ndiwi Ngai ingi nowe ngocaga muthamaki ngoro no yakwa kihuruko Mungu kwehoka
otamwana Dwikeru kenge moko ine maku Jokiawe doino sio witu wakiaberelia Irianda kwendaga otamwana wegai Nanga kwihoka itego thangania Wigire ndio kadwa matigari Ona kurege kona magigi Nathi aina myathi kwagire wihokeku Wigire ndukeagira mukwihoki tehereria Iridia na mawira madagoni muonokia Nira dhutioyo wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi Kwambia na roho karĩkia na mwĩrĩ Gĩhungu kwĩhoka otamwana Twĩkeru kenge moko-inĩ maku Jokia wendo-inĩ cio witũ wakĩambĩrĩria Irianda kwendaga otamwana wegai Nanga kwihoka itegũthangania Dhahabu na fedha itinyotora Ritwa inene na ngumo itienguna Mariwa mĩgũnda na buroti cia Nairobi Tirahe thayũ rĩa ndeciragia ndagĩa nacio Nikahe thayũ na kĩhurũko ci thahabu Tikeherie ngoro ĩno harĩ we Nĩndagithia ũmenyo wakwa kĩene Ndanyarara ũgĩ ũyũ na ũmenyo Ndacinamĩana nũkwĩrahagĩrio wetu Mũkwĩhoki ũmũtongagia ngoro ũkarĩhu Ũgĩe gĩikaro ngoro-inĩ yakwa makũmbĩ Ngoro yakwa kawe ikare kuo Gĩhungu kwĩhoka otamwana Twĩkeru kenge moko-inĩ maku Wĩtahota Jokia wendo-inĩ cio witũ wakĩambĩrĩria Irianda kwendaga otamwana Dwarane nawe Kwihoka itegũthangania Kĩama kĩranjĩtire mũcemanio Ndariaca Jesũ ngĩrwo icio no ng'ano Iria twaganagĩrwo nĩ mũthongo wa tene Akienda tĩri wa mũgĩkũyũ mĩgũnda Tũcokerio tũkĩmĩtua Ngai menyerera Kĩwenda kwĩ Ngai nĩ mũhianano Gĩhungu kwĩhoka otamwana Twĩkeru kenge moko-inĩ maku Jokia wendo-inĩ cio witũ wakĩambĩrĩria Irianda kwendaga otamwana wegai Jehova Kwĩhoka itegũthangania Wegio mwathani nĩ gũtwarĩria na njĩra nene na ya magegania na gũtiririkania o ũrĩa gũtariĩ tũgũcokerie ngatho ona mũno makĩria tũkũrekereria maũndũ marĩa matũritũhĩire na magatũgĩtĩra hinya na mũno tũgĩe na mwĩhoko rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ wega nĩ gũtwenda gũtũririkana ona gũtũcokanĩrĩria hamwe na gũtũhe kanya tũgĩe na ihinda mwathani tũrĩa gũgwĩtĩkia na gũkũigua na gũgũthikĩrĩria
ni ukiri andu aku na njira ya magania mweri wa Januari tukurikiria mwathani twatiganiria moko-ini maku ati ni uguthie na ithuĩ ni gutwana na ithuĩ ni guteithia turikie wega na maria matahingite maria twirihina tutanyite ni megukinyanira ni gukwagira ona gatagati kario ine ni uguturiria mbura na ni ngatho ni kuria uritio na kuria tũirĩte ni kura mwathani ni ugututeithia na ni ugutuonekania riu yothe me mitambo-ini na mabataro maudamaniana na kuri ati Ngai umokire no mahotanire ni tukwenda gukwenda na gugwitikia na gukwihoka ona kwirekereria kuri we honi aria arwaru umireria ramena kiana maithori twikarie magero na ihondo kiro ritu thondeka njira kuria gutari ririkana andu akuothe kuria guothe manyaganite thi yothe no marumbuyo na bururi witu na economy na muturire nyendo citu tukimana tukihunduka ni wetoka micii itu ihiko family na singles ona aria ritu mohoke wega mwathani tukwenda gukwihoka muno makiria ni tondu mwathani Ngai tukirikia Januari tuingire February no gutuhotania ni gutuonekanira ni gatagati-ini ka macio mothe mwathani tuteithie gukwihoka tuongerera witikio utuhotanire turumbuyo tukinyerie wega waku ututongie ngoro muri na meciria na mihuko no turuhirire mwathani wikarani hamwe na ithuĩ no twane na ithuĩ onokera mataonokete na manokete maturie kĩoro kanitha waku uririkane ndungata ciaku uririkane rameja na rumande omondekane na kĩhoto kĩa uma na uma cionekane mwathani Ngai ona maũndũ mangĩ mahitharu matangĩgweteka ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya tukunyiha tugweterera na tukwihoke na tugwetikie ati mweri wa ĩrĩ ni ukwagira makiria ma Januari na mutwire ni ukwagira o wega ni tugucũthĩire na tugakwihoka rathima inoro na rĩothe makuruhaine narĩo ugika ũguo nanie ndungata yaku na nyũmba yakwa tugubataire twi moko-inĩ maku Ngai tuiguo twĩtĩkwo tuhingerio tuonekanĩrwo tumenyererwo turumbuyo ona tutiregithia kugiatha tumetugia na thayo ona uturathime ihoya ria witikio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thana rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 tukinaga rorwa Joseph Njenga wa cucu kirikiro kia ndeto kiri bata koherethu akiuga Paulo nake akiaria na Galatia akimera inyua Galatia aya irimu no murogete mwambĩrĩirie na roho mwarikia na mwĩrĩ Paulo akiaria na Galatia akiuga mwambirie na roho mwarikia na mwĩrĩ rĩu ndamoneana moko-inĩ ma Ngai tukĩrĩkĩrĩria Januari Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigwatha arũmbũiye maũndũ manyu akinyanĩrie matanya na merirĩria ma ngoro cianyu Januari ĩrĩkĩrĩre wega Februari ĩmwagĩrĩre mũno makĩria na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye mwathani ona mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩikare na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ gĩtwane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu o nginya tene na tene amen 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 jetagwo bwana wa inoro ndungata ya Ngai muturu wa mũirũ na gũtangĩrio gwĩngĩre gũkwĩra shalom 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 na nĩ ati Fidelis wa Ng'ang'ai gĩũka Sam Njũgũna ona ti Fidelis nĩ ũkorwo tũthomera mohoro mainoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha nĩ Fidelis ataroneka Sam Njũgũna nĩ worekĩrwo kamera ndiamenya mbũgua ũreciria atĩ tondũ harĩa tũbati kuona Fidelis arũ twĩkĩrĩire
Haya inawe karibu sana Kujos daktari tuguku niguo yes eni igetha tukiihurie na jamo jamo guku Nduberi Brothers Kipara Brothers kejurie kiuri uri mutumia angiura ri muthuri nabati kuingira kundu ku muci ucio muthuri Leure oreire ku ndine gukurika no ukororire na hau haku marigo-ini leure oreire nduthio mwethe ndukurari ndirona njo ningire ekuraga ugikatia ine aroririo ekoine mutumia ekurite ugikatia kiu nikio kiuria ati kuraga ati kura ekurite ugikatia Leo nikiona Sadi utuko tone gukoraga guku ri Sadi gugikia ri mukoragwo na joy mwikasho I'm just feeling ningire we guku ri guku gutire mundu ukorogeirwo handi oyo nake ni akoruragia ni akiriguo gutire mundu ona yo gikigwa ndakwira wehere mundu ngiikarira hau gukinyete hau taorera bara horo Kujos thank you thank baba yangu asante sana Jomo andi makushabagia muno aliko aya adu aguku makajambia nake aliko adu aguku adu aliko magweta na maritwa tega muturio igite atia mundu aragia ni joy Jeff kurio igire atia na nganga wa njoroge makiuga ati he hindi nganga endagia tukuo makiuga ati mugikujo mere atiri thikiriria horo ciothe ni ndawiguire asa mugikujo tindi ni reke ngwire ni consumaga mucene ndiriaga mucene no igua horo ciothe ni ndawiguire na niwe waririe reke ngwire ni boro getha rwimbo ruria rwa Ben getha ine ti ati ruto racigua na arume rukinyanire na ni twagiciguire na arume ya diari gukudari naigua turacigua nake na arume makiuga ati gafura na keho we muturi tathie utige bara uyu no ndimuneanire kwenda etagwo ndagitari kinuthia waje ngai nigetha thie tukirikia shule ndagitari ukorwo hariirie ambulance yao kakugira Jomo haha tondu gutira kuria center tukumenyithire kurathi mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩitaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM mohoro maitha riri ria thaa inyanya atwarithia a ngari cia ukui wa muingi cia matatu hamwe na arunao atwarithia nduthi a bodaboda ni moritio kurutithania wira hamwe matekugucania toria gukoretwo ni kurumirira mikana iria makoretwo makirutanira makiria riria kwagia na mitino ya barabara irakuruhania ngari ya matatu na nduthi cia boda mwandiki witu Mathenge wa Gatia ni wori na ici makiria rita mutwarithia wa mbathi ndina kiuria kimwe ni mbathi agirirwo guthukangio kana ndereba agirirwo ni kuonana nake kiwatho tondu mutino ukaga utabangite thini wa sekta ya nduthi ti andu a nduthi othe macinaga na twahota gukinya handu ukore riu ona tiga gucina urikoraga andu iganona ni makua aya makua eri ukona aya ngi ni moraga eri kwa ihinda riu gukoretwo na ngucanio gatagati ga atwarithia a ngari cia ukui wa muingi matatu na arunao a bodaboda atwarithia a ngari makoretwo magiteta ni guthukangirio ngari ciao riria kwagia na mutino uramakuruhania na bodaboda wega tudona guti undu mateithia amuno hathara marare uri andu tundu ngari icio ni huthikite kugura na mbia no kongi kome na thina othe kaba makinyite igoti atwarithia mateta ma gukira gucina ngari cia andu na thutha wa atwarithia matatu kuga matigucoka kwirorera ngari ciao igithu
guthukangio niamu ni marigitagira ni ndeto yonekete ya kwihiriria muno makiria gatagati ga ikundi ici cieri. Ni horo uradarakire muno kuona atongoria a bathi makiuga o mandi ni mariumiraga gukorwo makirugamia mihango ino na makorwo magithi mugomo kiniraiti yao no he undu maraigire ati ni megucokia uhoro wa Kamjes aria mamarũgamagĩrĩra makorwo makiga security. Acio ti security maraiga marenda kwanjia haro na andu anduthi na ucio ni undu utangĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa bũrũri. Rĩu mũingĩ ũrĩtie thirikari kũingĩrĩra nditimũrano ĩno gwetha kĩhonia nĩguo gũtikae kũgĩa na mũirano makĩria. Thirikari tũngĩmũhoya mũtũteithie nĩguo tuone kĩhonia na andũ macoke mawĩra ta kawaida. Ngiribotera Inoro FM kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mathenge wa Gatia. Kungi na kuonia ati atongoria mwe kaunti-inĩ ya Narok nimeranire guthii na mbere na kunyita mbaru thirikari matongoretio ni Governor Patrick Ole Ntutu. Augite thirikari ibatie kuheo kanya irikiririe tabarĩra iria yambĩtie. Mwandĩki witũ Narok Wanyweke wa Mbugua ni aratariria. Akiaria ari mwena wa merero gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya mũhuro hĩndĩ ya kũhingũra project iria ciakĩtwo nĩ kaunti ta thibitarĩ ya Ole Megenyo na ACD, Ntutu nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũrũmĩrĩra na kũhũthĩrwo nĩ ateti arĩa mataramarehera umithio ĩndĩ marenda kũiguna o ene. Mimi naomba sana vijana wetu msikubali mtumiwe na watu ambao hawafanyi kazi, hawajui watoto wanatakikana wapewe basari, hawajui tunataka barabara, hawana plan, hawana manifesto, hawana track record, hawana kitu, kelele tu. Kama umeshindwa kweli na kazi, utafanya hii kazi ya hii dunia? Hii kazi inataka mtu iko na akili timamu na ni mtu anaelewa nini inafanyika, sio kupiga tu porojo. Wananchi nyinyi mnataka watu ya porojo? Tunataka kazi ifanyiwe. Ni kweli ama sio kweli? Ntutu oho akiuga kaunti-inĩ ya Narok William Ruto nĩ anyitĩtwo mbaru na njĩra nene na nĩ makamũcagũra itĩna rĩa kerĩ na kuga na gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro gũtirĩ mũtongoria wa bũrũri ũthiaga itĩna rĩmwe. Sana sana kaunti ya Narok sisi tunasema ni 2 term. Kwa president wetu akituongoza, governor wetu kwenda mpaka chini ni 2 term. So ukiona mtu anasema 1 term, ujue hiyo ni mtu ya Gachagua na laini yake. Hii ya William Ruto na mimi ni laini yetu ya 2 term. Election juzi tumefanya pale Uganda. Ni mzee Museveni alichaguliwa. Hata sijui anaenda sasa mara 20. Hii mama Suluhu alichaguliwa juzi. Hata hii yetu. Hii ni mtindo ya East Africa. Ya kwamba watu wanaenda 2 term. Hata hii ya William next year anaenda 2. Bas. Hii story nyingine wajana nao wapige porojo yao. Kwa sababu porojo yao ni ya Nairobi na hiyo town nyingine kidogo. Amwe arĩa marahirwo kamweke ga kwaria nĩ matũgĩrĩtie gavana ũyũ nĩ wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta makĩria ũthondeki wa mabarabara na mathibitarĩ hamwe na gwaka mathukuru ma ECD. Sasa acha nikushukuru gavana kwa hii barabara umetutengenezea. Hapo kwa booster ilikuwa imetusumbua sana. Tulikuwa ikinyesha tu tunawacha mapikipiki zetu huko Soga huko chini. Lakini kwa saa hii iko sawa. Tuongezewe tu mara kuanzia hapo Isoka mpaka hapa kwa shule. Hao watu wa jamaa wa bodaboda walikuwa wameimba 1 term. Acha nikwambie ukweli. Walikuwa wameimba 1 term kwa gavana. Lakini wenye ulituletea hizi matinga wakaanza kusema 2 term. 2 term. Ngiripotera mũciĩ Tugino na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyweke wa Mbugua. Andũ ethĩ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio metĩkĩre kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩ rĩtana rĩa Tesi Musalia, ũrĩa nĩ mũtumia wa Minista Nyabara Musalia Mudavadi, akiaria thukuru-inĩ wa utalii gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Augĩte anake nĩyo gĩtugĩ kĩa ũthii wa na mbere na wonjoria wa bũrũri. Augĩte mathomo maya na makĩria rũhonge-inĩ rwa ũgendi nĩ marathagathaga andũ ethĩ kuona mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ gwata nja ya bũrũri, na nĩ mathomo maratwarithio ũnyitanĩri-inĩ na ũbarũthi wa Turkey gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũheanĩte macini cia kĩrĩu cia ũthondeki wa kahũa manyitanĩire na honge ingĩ. Njugi ũmũthĩ tũkĩte gũkũ Utalii College kũrehe macini ya gũthondeka kahũa ĩretagwo barrister machine. Macini ĩno nĩyo ya mbere thĩinĩ wa bũrũri gũkorwo ĩrehetwo gũkũ ya gũthondeka kahũa na gũtrain arutwo a gũkũ thĩinĩ wa Utalii College gũthondeka kahũa. Na nĩ tũgũthiĩ tũkĩoyaga ciana iria angĩ matehotete na angĩ arĩa makũhota kũrĩha mbeca nini nĩgetha tũke tũmoe tũmarehe gũkũ matrainwo mahote gũthiaga gũthondekera andũ kahũa. Macini ĩno nĩ gũteithia mũno ciana cia gũkũ na gũteithia ona arĩa mũndũ angĩenda gwĩka technical course oke ateithĩke. Ũrĩa ingĩenda kũria aciari tondũ andũ aingĩ nĩ marĩkirie form 4 na angĩ matinathiĩ university, nĩ ngũmoria magerie mũno matware ciana ciao technical courses, onokorwo wĩra wa carpentry
carpentry onokorwo wira wa electrical work onokorwo wira wa plumbing nigetha ciana icio cikona kaundu ga gweta matigeciria ati tondu matirahetwo kama thi university ni magutiganirio mamenye ati kothi yothe technical course no imateithie muno ona ukora mundu ena degree nyino kuya nguria aciari aria mena ciana micii matarahota guthii university magerie muno mwaka uyu mamatware mageke technical courses mathie polytechnics na mathie macukuru maria me hakuhi na hao mangihota wika kothi cia moko. Amukira mohoro mangĩ wana ciehanda thaa kenda njĩtagwo Fidelis Wanga.